ni njitagwo Wambui wa WaNjihia tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturokeria mihumu rucini rwa umuthi karibu sana nigo ndete Njogua Njoroge muno makiria and you today tondu niwe wahinguririe murango wa media Pacific Waves Ngai witu aromurathima uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia muthenya wa umuthi nie njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma uko Seattle, Washington. Mutambo ni Pacific Waves Television na tumemerekagiria ngorofa ya 22 thini wa nyumba itagwo Pacific Towers. Na muthenya wa umuthi ndina mugeni na tore murakirora ni murona ti mundu wina kiriga. Mwathani agocwo mwana wa ithe witu. Amen. Karibu sana Marekani. Thank you. Good to see you. Finally. Yeah. Lera gutwarithia atia? Ona we ongirora ri. Ni ukuona ni tiradwara uru. Ndi murathime. Na nitirakenera Ngai ona ni tondu wa kuheo mweke. Guka mitambo-ini ino. Muthenya wa umuthi. Na irio ni kwagiriire? Irio na akiona mwiri wakwa ndikirio murathime ni turatindĩkananga no ni ugitugitwo wega muno riu wigwa Pacific Waves Television na ni njui kamera irio rona guku ni nyingi no ni ndi wa radio ni irakurigithia no we ni ukimenyerete ndi wa radio no ni ngioi maundu maya in fact ndambiririe gukufuata tene muno no ru muthenya wa muthi ndenda urore kamera yaku ni iria umirore ugeithie muthikiriria na mwiroreri tondu iroragira na agathikiriria. Wow, thank you so much. Ndakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Pacific Waves ni njitagwo Pastor Wambui wa WaNjihia. Gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kunyitwo geni mutambo-ini uyu nigetha tukorwo tukiaria mere matatu hihi ange manajigua ange makanyona na muthenya wa umuthi ni mugikwa mukimenya maundu mere matatu manjigie kurigana uria my director haha tutwarithia. Thank you so much Kiarie. No le Kenya be nguri undu nduire ndiuragia na no ndu ni werehe just a very good manifestation ni tukiaria nawe ndikuigwa ukiaria uguraria ukigeithia muthikiriria na mwiroreri tamugambo ecenje gitondu riri ru ndaigwa Wambui wa WaNjihia ndaiguaga tene wa kameme unajua wa KIGOOCO FM no ni tukiaria nawe ndikuigwa uguo no ri hano kana we nduramenya ni ndimenyaga tondu ugipresent yourself ri ndaigwa another Wambui ura ndaiguaga no ni tukiaria nawe ri ona renda kuoya haria reception ri ni rira wanjiri ugutugu ndaigwa ukiaria. Well, ndire da realize ndo ni majira goguo aige majira atire tatheka watheka ni tukumenya magakimenya ni nie but ndimenyaga kana mugambo wakwa ni ucenjagia ndumire ni ciambia guka na ni nyingi na mundu wa mbere arauga atiriri wina makiarie ucio ti muiritu ka mutumia Hana Wambui wa WaNjihia ura tuigua kuria ndida atiriri tamba uge kaundu karia andu makumenyerete nako kule mitambo-ini mambe mitikine Wambui wa WaNjihia twinake haha soko tuthie na mbere na interview itu. Alright, rucini rwega mitambo-ini ya KIGOOCO FM haria hothe uratuthikiriria ni njitagwo Wambui wa WaNjihia tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturokeria mihumu rucini rwa umuthi ugithikiriria wi guku Nairobi na matura maria marigiceirie 98.6 Nakuru 105.0 Nyeri 90.6 karibu sana tafarira ya irathiro ria KIGOOCO. Good. Wow. Hata ro kamera yo ukira muthikiriria wa Pacific Waves ego Federal Way na shigirira cia Federal Way Seattle Lakewood Tacoma Bellevue na shigirira ingi ciothe owe miaraho ya umuthi ni ndakunyita ugeni muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves ugithikiriria kuma guku Federal Way na shigirira ciothe cia Washington Seattle Lakewood Urban
Etagwo Puyalap. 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 Takoma. Karibuni sana. Negetha tukorwo tukiaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Yeah. No igwa rĩu ndaria harĩa itamenyerete nĩ ndĩratondoire. No nĩ wafuro harĩa ha isigirira 99 oiga 98.6 Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Yes. Wambui Pacific Waves nĩ tũiguĩte tũtĩkĩte mũno. Yes. Nĩ gũtũgenera. Na we don't take it for granted. Niĩ personally ndambire gũkũthikĩrĩria tene mũno. You are one of the people who inspired me. Na ndenda gũkora reception. Nĩ ndagũtwarithia kũrĩa ndambĩrĩirie gũgũbuata. Na rĩrĩa ndĩrarirwo wĩ gũkũ ndauga nĩ ngũgwe. Yes. Ngũgwetha. Rĩu rĩ kwĩ andũ matakũĩ. Kwĩ andũ makũĩ. Ũtanambia kuga mĩtambo-inĩ ya KIGOOCO FM. Ona ũtanathiĩ thukuru. Wambui waciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo gĩcagi gĩtagwo Kanunga. Kanunga nĩ Kiambu. Okay. Na ũmũthĩ Kanunga nĩ ta taũni. Tondũ ithuĩ gũthiĩ Nairobi. Ũrĩhĩtio goro nĩ igana. Goro piũ nĩ igana. Koguo njiarĩirwo Kanunga. Ngathomera oro kũu. Kibubuti Primary School. Okay. Ngauma hau ngathiĩ high school Kagwe. Cukuru ĩtagwo Gacoire Girls. Okay. Ndakiuma hau tiguo ndagĩũkire gũthomera ũtangathi Nairobi. Okay. Makĩigua twaikara Kiambu koguo ũrathiĩ oro mũthenya day school kĩinũkaga mũciĩ. Until rĩrĩa ndakĩonire wĩra Kameme. Na ndona wĩra Kameme ihinda inini aciari akwa nĩ mathamire magĩthiĩ gũikaraga Kagwe. Okay. So ũmũthĩ ingĩtua kũinũka gĩcagi ingĩinũka Kagwe. Okay. Yes. Wambui we mũnini rĩ ta twĩre rĩtwaragio when you grow up. Yes. You want to be like what? Wewe ndau watuĩka kĩ? Kĩanjuga ndiririkanaga nĩ tene. But harĩa ndamenyeire rĩ harĩa ndamenyire atĩ no nyende gũtuĩka mũtangathi mũno makĩria nĩ haha ndĩ high school. Ngĩambia kũrũmĩrĩra maũndũ ma media nĩ kũrĩ twatikũ ndandĩkaga ũguo. Ngĩambia kwenda news ngeroragĩra news ngeyona nĩ niĩ ndĩracitangatha na maũndũ ta macio. And especially ndendete mũndũ wĩtagwo Emmanuel Juma. Emmanuel Juma nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendire magucĩrĩire thĩinĩ wa ũtangathi. Okay. But nĩ ndacenjirie goal during the bomb blast ya 1998 if I remember well. Ngĩona ingĩtuĩka journalist rĩ niĩ no hote gũthiĩ gũkava handũ ta hau. Ngiuga I can still be in the media. Okay. No njĩke ũndũ ũngĩ. So ũtangatha kwarĩ my passion na kũina. Tondũ niĩ nĩ ndainaga tene nĩ ndirikanaga nĩ twarĩ cassette twainaga cia aini a makinĩte tene gospel. Na nĩ ndaigua nĩ ndĩrahota kũina nyĩmbo ciao na ngacina ciothe. So music na ũhoro wĩgiĩ ũtangathi nĩ ndokire kũ realize atĩ nĩ ũndũ ndendete na ngĩigua no njikare thĩinĩ wa media. Na ũhoro wĩgiĩ so actually ona hĩndĩ ndarĩkirie form 4 my dad no rĩu tene mũndũ aigaga atĩ njoaine na ng'ania nĩ ũngĩtwara mũirĩtu wakwa college. Akĩnĩ nĩ ũkwenda gwĩka warimũ no twarie na ng'ania. Ngĩmwĩra aca niĩ nyendaga gwĩka ũtangathi. Gwitũ gũtiarĩ mũndũ woĩ ũndũ ũguo nĩ atĩa ndoĩ ekwanjia college akĩnjĩra just look for a college. Na ũguo nĩguo ndekire. Ngĩcaria college na agĩkĩrĩha. And I was very lucky tondũ wona ndarĩkia ndiaikarire mũno nĩguo Kameme yambĩrĩria. Ngĩrĩkia form 4 nĩguo Kameme yanjagĩrĩria. And so wetanwo interview gwetanirwo interview twathire interview the same time na wa muciĩ wa Kinyari. Okay. Harĩa wa muciĩ aingĩrĩire no ndaingĩrĩire ũtangathi mbere yake hanini. Koguo hau niho ndaingĩrĩire no ndambĩtie programs ciokaga weekend. I used to do one show a week Sunday evening. Kwarĩ na 10 harĩa thinacara nginya thaa ĩmwe. Or thereabout. Niho ndambĩrĩirie. Ndagĩthaka nyĩmbo cia ndaci hĩndĩ ĩyo iria cia tene. Koguo icio no ngĩcithaka haha ndĩciũĩ ciothe. Hau niho ndambĩrĩirie ũtangathi. Until ndĩrĩ ũtangathi-inĩ rĩ Wanjirũ wa Chege mheshimiwa ũrĩa wa mheshimiwa thaa ici akĩambia kũnjĩra atĩrĩ ũka ũnjikarie hwaĩ-inĩ show yakwa ya Therera. So harĩa a exitire Kameme rĩ ngĩtigirwo show ĩyo ya Therera. Na ngĩmĩkanga for
oguo ngimikanga ihinda-inĩ nĩ ũguo ngicoka ngĩheo ĩngĩ ya Sunday rũcinĩ na hau nĩho ndaingĩrĩire kameme. Tareke gũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩno desire yaku ya ũmemerekia ĩroka rĩ nĩ wambĩte kũruta wĩra ũngĩ gĩthemba kĩngĩ? Reke njuge niĩ ndiarutire tiga rĩu tũwĩra tũtũ wĩnyitagĩrĩra ũũ ũtangiuga atĩ nĩguo ũrenda gwĩka rĩngĩ nĩwandĩkirwo handũ ka bureau nĩwĩkire tũ sales no rĩu kwandĩkwo hasa wĩra wa ũtangathi nĩ kameme. Koguo hĩndĩ ĩyo ũragĩa desire rĩ kwĩna media cigana? Rĩu ici cia Gĩkũyũ. Koguo wagĩa desire kameme yũkĩte? Aca ndagĩa mbere no rĩu haha ndoka kũrĩkĩria form 4 nĩguo kameme yanjĩrĩria. Koguo desire yaku wambĩrĩirie kwĩna KBC peke? Kwĩna Citizen was there but rĩu harĩa kameme yokĩire rĩ ngĩigua atĩrĩrĩ 1999 yes niho ndarĩkirie form 4 ĩraria na Gĩkũyũ. I think how nĩ handũ wega we na nĩ ndendete Gĩkũyũ mũno actually nĩ tondũ ndathomire Gĩkũyũ class 1 2 3 I used to get a heart rate ũguo nĩ ndaiguaga ndĩraflow wega na Gĩkũyũ so kameme yoka na ngĩigua atĩrĩrĩ I think that is where I belong. Okay nĩ weka media na nĩngwenda hena arata me haha marenda nĩ gũthoma message ici tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ wĩra wakwa rĩu nĩ mũhũthũ tondũ na mũmemerekia na nginya ngerwa-inĩ na ndamuona hau ũtambũre andũ acio maingĩrĩte coka tũthiĩ na mbere. Pastor Joshua, thank you so much. Magichaina Wĩire Magichaina Wĩire shabiki witũ mũno. Okay. Arutaga na mũcaina ũrĩa wĩtagwo Chaina Wui. Okay. Na aigekũra Umoja 3. Thank you. Jokian Thuo ona kene fan witũ Ngai akũrathime. Simones Deaconess ndio nĩ watwĩkire Deaconess Ngai akũrathime mũno. James Mary, thank you. Wĩhoke Mwathani ũcio gũkũ. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ndona Wĩhoke Mwathani ona keno media personality. We also have Gerwenaina. Mkenya Marekani. Mkenya Marekani. Hi. Nitware nake nage tumatũrikire mũno kũrĩa Umoja. Mkenya Marekani rĩ nĩ araruta wĩra mwega. In fact ndamũrera ũguo ndamũingĩria video nĩ wathiĩte and I'm happy for him. I'm happy for him. Koguo waingĩra desire yoka hĩndĩ ĩno kameme yoka rĩu ya kũingĩra radio rĩu ndendete gũtuĩka wa gũtangatha mohoro tondũ nĩ ndonaga TV actually news cingĩakinyire ndatigaga ũrĩa ndĩreka ngathi kwĩrorera bana rĩu haha hagĩa hoka radio ndĩigana ya Gĩkũyũ I think that is where I belong. Rĩu rĩ mĩingĩrĩra kameme rĩ nĩ yarĩ mahũthũ? No njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ andeithirie ndiaritũhĩirwo pase tondu gwekire na kono na godfather ri no tureka no na godfather lakini ndakũhe nĩ ũkũnjĩra kana ĩyo nĩyo godfather nĩ ũkũnjĩra kana nĩyo godfather. Okay ndekire ũguo Njogua Njoroge rĩ nĩokaga Kanunga he group okaga ũguo agacemania nacio koguo nĩ ndaigua akĩgwetwo mũno kũu gwitũ Kanunga he program ekaga ya gũteithia andũ akĩrehe kamwana gateithagio ndiye kana nĩ gũthiĩ cukuru kana nĩ mũrimũ ngiuga atĩrĩrĩ ndĩna magana makwa matatũ and so nĩ ngũtwarĩra Njogu magana macio matatũ so ngĩreharĩria na ngĩthiĩ kameme ngiuga ndĩenda kuona Njogu he rũgano njiguire na nĩ ndoka gũikĩrĩria mwanake ũcio na kĩrĩa ndĩ nakĩo akĩoya ngĩmwĩra atĩ niĩ ndĩ mũtangathi na ndĩ wa Kanunga nĩ rĩu tondũ nĩ aroka Kanunga nĩona ũyũ nĩ mũndũ wa kũrĩa ndĩ andũ kũu akĩnjĩra werehe maratathi na gĩma koguo hĩndĩ ĩno watwara ũteithio wa rũgano rũu ũiguire rĩ wamũgwetera nĩ wĩkĩte media nĩkũgũtha nyoni ihiga rĩrĩ nĩ njĩkĩte media hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩkirie college no ndirĩ ndĩrona wĩra no kũhacwo ũguo so akĩnjĩra rehe gũkĩgĩa na kanya rĩu kau ga program ĩyo ndakwĩra akĩnjĩra atĩrĩ tondũ ndũngĩhota kũingĩra rĩta we ndũrĩ na experience rĩ ũkagai ũkerorera ũrĩa kũrathiĩ so niĩ ndathiaga kũu studio twĩna PM ngerorera ciũkĩratũ ngerorera ũrĩa mareka rĩrĩa kwagĩire that kanya kau rĩ akĩnjĩra you can come and do it no kũrutwo rĩu hau ndarutirwo nĩ Wanjikũ wa Kĩbe mheshimiwa nĩwe wanyonirie mũndũ ekaga o maiki ũgaikũrũkia ũkĩaria ũgeka ũguo nĩwe wanyonirie rĩu the practical side of it wajira njuge yoka nĩ godfather kana yo nĩ divine connection na nego ndĩte Njogua Njoroge mũno makĩria and you today tondũ
niwe wahingurire murango wa media niwe wa heire mweke tondu hindi niwe warugamirire head of radio Kameme tutanathi na mbere ri ngwe hekigo ngoda wambe wirire mundu ucio wina kiroto wendo niguo woire ikinya ukigwa rugano ke ikinya ukecanga ugithi gwa Kameme ukiuraga nyoni na higa ungirora kamerera wira mundu atia mundu ucio wina kiroto fulani ndoye kwambia ha ungimwira atia ingimwira atiriri kiria wendaga gutuika ri rora andu aria magikaga na umenye uria ungikinya hau ugikiraga witikio tondu nini ikinya ndoire ria witikio ni ndiwe kana niguo na njogu kiria wendaga gutuika ri no utuike ndugakue ngoro ikirira renda kumenya andu aria makinyite hau tondu obvious he mundu ukinyite haria wendaga gukinya akinyire hau ati no korwo wina what it takes tondu ndingiathire kuga ati ndenda gutuika mutangathi na ndioi so have what it takes gutuika kana korwo we trainable no utuike wa gutrainwo na wina passion yondu ucio with time no wikinyanira good yare mahuraga kiu ni wenda gutuika mutangathi no urahora kiari wa Prestige ukahora ngere wa inaina ukahora we hoke mwathani ukahora Wambui WaNjihia handu ha kumukuhiriria at least wajira wathia ku gaikara tu uguo ukerorera ukainuka pia mageka so akarikia ngaiyo akiaria ri abatagia karia rwibori ahihinyaga haria na ngimenya sorry no andu angiri marahora mundu ucio ureka gwiriragiria gwika nguga atiriri ndungihura kiria wendaga gutuika aiko ni wenda onogo ni wonaga tate kagoria we ungikari at least ebere yaku murathimithie nawe no urikinya hau tondu ndungihura kiria wendaga gutuika nyoni irio nyararaga ndikomba gwaku ndingiumba tondu aiko ni uranyarara kindu kiu na ni wenda gugituika ugituika can you give us your experience, your first experience ende awe now uthie no thikiririo ni muthikiriria dekire onedika tu no so kyo twire how the other staff ma ku receive nitikana tumite St Andrews no St Mark's Westlands SK ni kwari na function Kameme ni matwaraga function ko muno so ndahanyukire na ihenya ngiuma kungi tondere tu umuthi ndaiwika mitambo-ini ndatigite ndera mami muthikiririe kiki nini kwaria umuthi ni kwaria tha fulani riu ni na tacoka gutheka na Wanjiko tondu ni ndaingirire na ngiaria na ndia ngiriganirwo atiriri tu matwaranirie tu matwaranirie na Wanjiko ndari kinigwa kia Ngai Wanjiko waria no ndaiguire tari ge vacuum ndariga riu ni majigwa riu maigwa tere ndingikwira uria ndaugire I cannot tell you ni makwirire aria wendete maguthikiriria makwirire nginu kocio mami adage tu mahana twa guthikiriria they were so happy na ningigwa kiroto giakwa ni giakinyanira so ohoro wa receive ni ayangire you know every past time you're doing your own thing at your own time tondu raigira mathaa meri na ni Sunday afternoon gutire mundu ngi maybe the producer only so you do your thing and go home oyoke mwathani he kaundu arauga atia ni kugarora na haka ithu ga sister gakwa gakorwo ge shabiki wa Kameme getwa Shiro Prestige that was my blood sister no watumire ga ri tondu kile Prestige tondu ni my dad witagwo Prestige no muthenya wa muthiri ni ukoretwo guku America turenda utuhe experience yaku ya guku America no turenda kwamba gucoka haria no wigwe we okay utwire how you are received by aria wakorire ku kwa Kameme no ni andu aria waiguaga na waragia kana no kamona na ndio uri kuona mutangathi utiari kuhuthu how are you received na no twareka experience ukamia kerea warutire wira gwa Kameme na hari ugukira ku exit hako receive ni ho ndauga atiriri no radio we uthia ihinda riaku so ti mahinda maingi twakoragwo no horo wa gukorwo ati twi hamwe na no andu ndiroka Sunday only nginya riria ndagikinyire riu cweria ndekire ningi ni otuko ugo woko tuko ri wika na ka producer tu
no rĩngĩ nĩ mũgĩcemania maũndũ-inĩ mangĩ ma kambuni na nĩ mani receive wega Njoki wa Ndegwa the late arĩ mũrata wakwa mũno makĩria Wanjikũ wa Kibe acio othe ya Evans Wanyoike Kĩratũ Njogu wa Njoroge Karũngũ wa Thang'ũ acio twarutire wĩra wega as a team na nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo Kameme yakirio gutiari na competition nene so ni mani receive wega ndaingirire 2004 igioka guthira ni hore ndaingira ndawa program ya therera ndeka Sunday countdown ndeka yari ya late night ngiuma 2010 nigo kwagire na change ya management and some people were laid off I was one of them 2010 ogo how no da it kware June ho da umire no ko to experience re no waima hidu no waina na Ngai Kezia kafuga rauga tele say hi to Reverend Wambu kaina wega muno kaire tukau uragara kagaitheke ni wega andu mamenyete turarania na Reverend Wambui wa WaNjihia ura wakoragwo gwa Kameme na wakoragwo KIGOOCO FM na tutire turakinya ha KIGOOCO FM one na no exit gwa Kameme na dinona handu watwira haria wamenyanira na Ngai is it after kumenya na kuhonoka tondu no eguti mundu toe Ngai gwitwa metua matio Ngai ndi Kameme throughout diare muhonoku pass uria ngiuga we muhonoku nura no ni do Ngai because I don't dekaga programs ya gospel and all that no ndabirie kuina haha de Kameme but ni ndaigua kiundu thiini wakwa ngaigua atiriri aga he muturire ungijagirwo gukorwo ngiikara tondu I remember twina Wambui wa Muturi twaruta show yo tukuri nitwarehaga worship riu ndathaka worship ngarira Wambui akaja mabibana riu manigikira kuriria kamera na ni diuwi ndaigwo tu kiundu na actually hau nginya ndambirie kuigwa hiya kaundu kare gukwiraga kuinari kabia kururumukira haha no ni ndirahota gutunga nyimbo no ni ndaigwa aganijagirwo gukorwo na nie ngira andu kaundu nitukira nyimbo album yakwa ya mbere ri actually ni kuheo ndaheirwo nyimbo icio ndarindikire na arata aini ngimira we rwimbo rumwe ngicombine ngihaya no ngigwa ngatinaiganira ni njega na ndaina na ndinaiganira no urio hau hakwimenya ndi munini I was in my 20s kogo niwenda ku experience life you are torn, you don't have a family, we torn how ina wira ni urarihwo mbeca so ndokire kuhonoka riu hau uguo ngiuka kuma Kameme I think ni hari undu riu ndambia kuina ngiona reke riu let me dedicate my life to God kenyambiririe riu uhoro wa utungata no ndiambiriirie kuhunjia that time kuhunjia ndirahunjirie wega riu de KIGOOCO yes no might go to her experience how you received the vote ya kuma kwa Kameme how you received it was not easy tondu ngeke imagine handu urarokaga o muthenya ukona mushara mwisho wa mweri and then actually that day ura twahirwo marwa twari o meeting ya wira-ini kogo we nduri na report atiriri he undu ungi ukarucio korwo utari wira and you know ukiri o munini ri wonaga uri on a time kogo ndurebanga kamushara gaku ureka uri ogwika you know you don't care because nduri na family you don't have even a kid kogo it was hard no ndageririe kwiyumia Ngai ni ahete ngoro ya kwiyumia ndageririe kwiyumia no ndariga gwatiriri gwira andu atia aciari akwa ni turagiteithanagia haha na haha ngumera atia but Ngai ni aheire hinya gutiari easy but ndokire na ngitikira now I don't have a job I'm going back to the market ndio waruta miaka 6 gwa Kameme so ndarihirwo tubeca tunini to ndiakoretwo ndandikwo ihinda iraihu no ndarutite ihinda iraihu riu kwandikwo biu ndari under contract kwandikwo biu ndiakoretwo njikarite koguo tugu na tugugithira oro na ihenya and kikiikira riu kuhaso hindo wina family kana uro single ngiuka haha kuma ri ndiragia kana
So my daughter ndamugeire 2008 ugugiuma ena miaka 2 yes okay noima hindo igwa kamemeri miaka 3 ri community ya gutekaga ate na wi mumemere kyo gwa kameme rukire iguru muno tondu kameme noyo tuce inoro ni okire otogithia na but obvious ni urakio yo wega ni urakigwa wi hari oguo no kirio kairitu I mean wina tufeso tunini we ona ndagura ngari so community ni rakuoya wega you are highly no na kirathi kiho okay Kenya uria maundu magikoragwo koguo no rikana moment wo iruo kaundu kaurauga utakariganirwo hindio within those 6 months 6 years those 6 years sorry okay tuthiete function twathia function nyingi and I remember ni kuri mwe twathia carnival karari ya kuhiga kameme head twathiaga ithuothe but carnival and so I don't know me gukenerera maigwo nwe Wambui wa WaNjihia we introduce how no kaigwa hey andu ni makuoya wega mwathi handu functions andu ni marenda gukuona ni marenda gukwariria gukugeithia and all that ni maundu maria mokaga na gukorwo wi andu ni makuiguaga na matire makuona so I enjoyed how our community yoyaga celebs celebrities the expectations ya community hindi no waumare how did you manage expectations ya community no rakwegwa kameme no atika wira wina muturire waku andu matieciragia amemerekia ne magia stress nemekaga atia how are you able to manage na usoka wiki atia riu ni haso iriku gusoka thie ndabire guthie tari kwihitha you go down hibernate because oriona kiundu kiria kia did that happen what will happen next goria wira kuneo niyo era ni ndaragia gikuyu TV radio cia ikuyu ti nyingi so hari haida kau ka denial uretikira uguo but time goes on and okay I mean wira no wathirire I cannot go back there so ndaikarangire itare na wira we but riu gugiuka hindi ya campaign cia 2012 2013 hindi ya campaign ri kwi my friends hindi na Jubilee ya mbere kwi my friends ma ine na mheshimiwa warugamaga Kiambu makijira hena ka opportunity ka secretary ni gukenda gimeeni gugika teithio ti ndute wira so mheshimiwa Mashua uria wikuo riu Kiambu akihe wira ahe wira the secretary ku manage to campaign uguo no akionera tufisa kuogwa at least we sawa ni wabia gucokereria we ndikirio na ini jone to vio koguo ka lifestyle kara waikara gwa kamemeri ni goka tu affected of course ni gathira tondu na nyumba ni urageria kurihe ikarema ukarekerwo no kurekerwo for long ndi ugaco ukari ukaremwo nacio mara koguo ni maramenya ni mutangathi uri uratangatha gwa kameme ura turaiguaga ngai ni andumire riri ngai ni anyendete ngai andumire itanauma kameme ngimenyana na muhunjia akoragwo guku akona North Carolina mena mutumia wake ni ahunjia ni maigite rehab ya moya gairetwa a street magamari rehabilitation na andu a joy koguo ona itana umari ndathi akumate ni meguku ko ndathi kumarora makinjira atiri handu marorage wi kuraihu me nyumba ukawikarage ki wikarage nyumba citu umaroragire hakuhi uguo niguo ngai andumanire ko ndaikara nyumba iyo I'm not paying for quite some time ginya hindi ria riu ndacokire riu kuona wira uyu to wi handu no turi ha kindu kinini uguo so I started paying riu no heo kamera kaka secretary to tware kamuturire kau ginya ria gucoka uke wingire KIGOOCO FM riu campaign ni twagika ni ndahaisa rori twakiinuka unfortunately mheshimiwa ucio ndacagurirwo that time mheshimiwa Mashua ndacagurirwo that time no riu nitwekaga campaign hamwe na Nyox ni wathurirwo women rep that time so mheshimiwa agaguthurwo ri Nyox akwendonire wira uria urarutaga ukaturute we gitweka PA wa Nyox
Kiambu County. Yeah, Kiambu County. By that time no akimenya women reps re matiare na kiti. Koguo na wabici ndaroka maigi ndari na ni acagurwo no ndari na kiti na no Kenya andu moya atiriri ndathi kwa muheshimiwa ndathi kuhoya. Ndio we PA wa muheshimiwa ri arihagwo ni thirikari kane. Arihagwo ni thirikari. Koguo ni wa becari tumagwo wabici ya no riu irara no ni passe tondu you have to report ndikangania na ngania ndimuheaga mbeca ici no mbeca ciokaga tu cia kũrun that small office andu aria mwinao cia development koguo watuika PM yake yake 5 aca ndigutuike 5 he handu hathire hakigia na disagreement so I opted out na da opt out ndaikaroro hanini ri niguo riu ngigia na visa ya guka guko that is 2016 no ni ndathire music copyright daima kwa nyoka fi ngithie music copyright kora Westrats ngambire guthie thika ngikara hanini ngicokio town koguo ngioka guko US 2016 ndaumite music copyright okay haya riu hau niho experience ya America ri ikwambiriria yeah 2016 no still no tondu ndo ana maguthikiria wi KIGOOCO FM still no tukwenda kumenya so okay uria ndathire KIGOOCO no America ninge wona kamurango ateka America he group twari nayo yambiririo ni wa mucie wa Kinyari hagiuka muhunjia agitwira ni kuri githomo gikoragwo St. Louis Missouri na no nyende muthie he mundu we interested hindi ori ndiraruta wira music copyright but ndirareho mbeca nyingi no riu nigire kana kangi ndina twiri no ake imagine riu na twana twiri ndurareho tubeca tuingi ubanga thabari ya guka guku America but I did it by faith ngiheana retwa riakwa hindi nginya mbeca cia kuriha kiria interview ena cio 17 ni usariririe ngiheana retwa by faith and I booked Dani muhujio ucio ni atiri andu aria metikirire agithie kukimera uria embassy guthiaga no urio gucokio uguo I did not make it tondu ndigiuma kawira gaka ndiheo rutha ati riu ninge nigetha thie coaching thie ngero uria guthiaga embassy kugwa hurire thimu etho Bishop Kamau akikinjira mundu uragio no na ndathiete embassy ringi na ngaumo like 2 times kogo that time that I was just trying no ndere madani ira gatatu eko ni hinda ria kwari ngai ni egwitikira so ndathie ni ndaheirwo ngiheo visa riu nona riu ni ndakena no ndari gwa he guthia atia ndina kawira ha ni hindi karambiriirie ici ni ciana wina ndina twana twiri but I say ni guthi mucemani ndina mbeca ndina ticket ndire kogo ndoire karuni ndoya karuni kanini ri muhunjia no ngwira atiriri ni ndaheirwo visa we wa ndeitha ni wathi na wa health visa were you excited I confused hena excitement no we confused okay no nduretikia niwe no wa ne visa gijana mwe sorry ndeigwa ni tana igwa wega so we are excited, you are confused because mutu ena kuni urakwira you need a lot of money girigana ya twendi ya cia ticket yo kuruta ku na nginya ici 17 ni gukombera but by faith I made it so bojo ni akinjikiriirie ana ngigioka tugethi conference ni dasherire several states ndathire Pennsylvania ngithie Maryland ngithie Massachusetts na ngithie North Carolina riu ri ni gabisa kariko wari nako ka America na wakinya America wako ri gabisa kariko tondu andu ara matari moka America ri he gabisa kare makoro nako mutwe kagwire gabisa kaya ndari nako ni kaya tuona TV ni na no ekutuonagio matau movie LA mukonyo maundu manene riu ni ndoka ni ndambire ku nikuo okay kumwe ni wathio okona ni gwakuhire no akorire mbeca thi kundu thiguo riu ni kwasakiragia the first kindu kiria ndaranire nakio ndakari ni ndaheire andu aria maikara America gitio makiria why
tondu riri ni ndarealize tondu ndakigua story andu ame andu ao murimo kiki ndarealize koguo mundu wi guku gutumira mundu Kenya ni wendo kumutumira beca ni wendo munene muno makiria na ni sacrifice nene muno makiria na mundu ucio nigetha agutumire beca ona tokorwo nake ni hari maundu eyumaga ona tokorwo enake he maundu make amba kuiga kando tondu ndarenda ringi gukurakaria tondu ndarenda tondu ithuĩ tuugaga atĩrĩ gũkũ mbeca nĩ nyingĩ tokorwo kĩarĩ ikaraga haha ũguo na gũcitua mĩtĩ-inĩ mbeca igoka but nĩ ndaiguire ndamahe gĩtĩo kinene muno mundu kwasa riu aikone hari mundu twacemanĩtie ngakone ndaria mbeca connected na tau muhunjia ucio ateithagia tu acio ngiria raizo nake ni kwirutira kunene muno na ni passion mbeca ciake akoya nginya sponsors nie personally sponsors acio mateithanagia nduri wa mona nginya umuthi undiga ukani athungwa kuma America kana ya continent ingi nduri ndathie tu tondu guku ndungira mundu ati akwe mbeca ugu for free uguo andu bauga muhunjia yo aheagwo mbeca America agoka kugaya ugikora ni musara wake uria athia wira na badala turigagwo mathaa maimaga ku mathaa macio twakomaga Kenya utuko mugima ri ati ingire nyumba 6 ukaima thaigire turigagwo mathaa macio maimaga ku mathaa guku ni marathie na ihenya muno muno ugucoka wikare ndaigwa no wathie state ino ugikara America mieri igana ndaikarire mieri 2 nderaga no gucoka wira ndiari njukesetu tondu ndaiguaga ciana ciakwa no nini I cannot just leave them back home koguo ndacokire no itanacoka ri kuria music copyright ni manyandikiire na manjira ndiri wira tondu ni ndamete ndathi mweri umwe na ni America ndaigua ni kwega ndongerera mweri umwe ndaigana no na wathi ukimenya nduri wira ri wairukia ki ndainuka gwĩciria tondu wa ciana ndainuka ngarere twana nduri ga sister uguo kana brother ungitigira kana mekuo no ciana icio ni ciakwa ngigua this is I need to bring them up you know I was not ready so ndaigire no God ma betrayed muno to ndiramerete ndiguka guikara they are not even meant nduratigita wa manage kiria aca utienda kindu gya kumanite ndo kamusara kaya ndonaga no irio cia ndana tu you're still hustling na no gyo saba no wa soka Kenya kari wira no itano kari nini njendete kuigua Ngai muhunjia umwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nini ndathi America tahoya to ndanathi ni ngauma visa akĩnjĩra ũka tũhoe na twahoya akĩnjĩra nĩ ũkũheo visa no Ngai aramba gũgũtwara wambe wone kũhe ũndũ akuharĩrĩirie gũkũ Kenya I believed koguo na ngĩcoka ndĩraiga atĩrĩ mũgambo wa Ngai Ngai nĩ God spoke yeah tithaici we wathie wirorere apocoke he ũndũ nguharĩrĩirie koguo ndacokire tuoka kurugia mwaka rĩu twĩgire 2017 ngĩikara January ndatigĩte kigoco gĩkĩina ona gĩtiarĩ na rĩtwa hĩndĩ nyĩmbo tu ciinaga tu ona tworagia nĩ kũkũ tutware nyĩmbo you didn't know koguo ndacoka rĩ kĩigua ndahũrĩrwo thimũ he redio ĩrahingũrire hanai no wende ngĩmeni so ni ndatwarire maratathi mũthenya wa ndatwarire maratathi nderirwo roka yeah ũguo nĩguo ndaingĩrire kĩgoco no ndĩna experience ĩrĩa ya kameme tukiroka twĩna barothi wa thayũ we were just to present as ni ndokaga rũcinĩ barothi agoka hwaĩ-inĩ koguo one of the founders amemerekia KIGOOCO FM ni ndatangathire rĩa mbere biũ na rũrĩa bani ndekorire ngiuga kameme kiugo kameme gĩtiaumĩte ngarigo ndauga kameme HR ndegũgwĩta I understand with time now you can imagine memere kĩũngĩ ndaiguire akwa inoro etĩtwo mena mũhunjia ũngĩ kariganĩrwo akagweta kĩrĩa no na nini kuma 2010 nginya 2017 ndio kuria kigo kiu kiaumire he ũndũ ngwendaga kũrora na rĩu nĩ ngũkũria ndindaigua wĩna bitterness na mũndũ kuma gwa kameme kwa music copyright asa
Ndikona bitterness. Ate to nijuga atiriri. Ugo tiguo. Tondu ndu andu le mekaga. Okanira ndia warokamire gwa kameme mundu no rie. Why me and not ni ndeyuragia no ndeyuragia in the closet na ni ndoragia nginya Ngai but gutire mundu ingi peg juge ni ngania watumire so ngurakarira ona music copyright you don't music copyright re no ni deka wa mess up wa mess ni up ndakiria so that one I knew that the mwena wa ko ndingirakarira okay riu koguo ima wacoka Kenya ri nduguikara muno utathiite kwa KIGOOCO FM ndekarire 1 month just January koguo twana tutia hinyirikire inene we Ngai ni okire okay Sarah Jerry rauga I remember those days Wambui KIGOOCO na ni wega andu mamenye uri gwa KIGOOCO FM ya on a break derotha no majoria rotha ruraku ni ruraire muno Mwangicaina rauga atiriri ari koma weka atia warikia riu ri ni warikia riu ni waingira KIGOOCO FM yes what's the experience there gusi hau no Ngai riu etereire ministry yakwa iripukire tiguri haya undambia ndoka tumenyana na mwathani ndoka ni ndoka riu ona gucoka ku realize uria Ngai araugite ri koguo ni kurarima yara he handu arahaririirie and so ngitungata Ngai kiuga ni gutungata Ngai uyu uraririe itari na nganja na itegwitigira so ohoro wigie kuhunjia ri woka muno KIGOOCO tondu nona KIGOOCO riu ni KIGOOCO ni uhe andu kiugo ni uthake gospel ni uhoere andu ni muhoe hamwe and so that is what I've been doing kuma 2017 yes Dewa okaima haha nikiuga social media ini what is this nikigiki kudrivaga tu ikugucagiriria ni force ire kweno which force driving force is this ira okaiga ucokio tu media ini you know he uria koragwo wired so ni nyonaga God wired me for the microphone and to give people hope yeah because what I do uria jika KIGOOCO ni muragwatirie githungu uria ina guko tuga I know uria jika KIGOOCO ri so ugo niguo ngandari ngorwo ngika microphone igwa ni daina no igwa ni datangatha ni njikaga ministry ya njikaga ya kwaria na andũ arĩa mena mathina no microphone so ni nyonaga that is what God had wired me to do and especially to give people hope ati ona gwaikara atia aikone ni uyu onawe uria wendaga no ugakinyana so ni kuri uria Ngai akoragwo mbite mundu and I think me and the mic to hamwe okay are you an ordained minister yes okay give us so no ndaigira KIGOOCO ndambia kuhunjia ndambia gwitwo makanitha here and there ndirio KIGOOCO ngijoin CFF na ndajoin CFF umoja koragwo under Pastor John Blessed koguo ha ndaikara ri no andu nio makuonaga he maundu maku biotonaga so ritwa riakwa ni rianeanirwo thini wa ordination board na pastor akijira I want you to be ordained because you've been preaching for more than 4 years actually 5 I think we tondu we kanitha ni wahunjagia kanitha kwitu na ni ri ni the missionary hujagia njitagwo kanitha nyingi so actually ona gwito rigithia once or twice a month ogora ogithi kanitha nyingi and so ugo niguo ndathire thini wa ordination board ya CFF ya Archbishop Harrison na gitwika ni ndahituka no ndwike ordained ordained last year April so ordination they are not ordained minister ni 1 year now as a reverend as a pastor no kinya wambiriri andu nimajita reverend actually detiro reverend tene muno odambiriria kujia KIGOOCO but now gatheini cia kanithari pastor ndambiririo as a pastor okay yeah you are a mother yes I'm a mother of two yes
a reverend, Yes. with a role in the church, a presenter, A musician. A musician, nina nyimbo, Dina ministry out the ado. wina ministry. Nure ka side hustle kage. Any. Eka liko. Nyetagia broti. Nyetagia broti. Company. Kibali Realtors. It's 1 year old. Yeah. Nyetagia broti. Wanuma hotanagiria nure PA. Nure PA. Ndire pia na nende andwere turutanagia nao wira Elda Muhoro and Sarah Mbogua tukoretwo tukiruta nao ministry ya guteithia andu so na riria ndaiguire no nyambie kambuni ya migunda we are still doing it. Ira gutwarithia atia? Well, teacher for that 1 year. No ngai ni agitutaithĩtie tugakiendia brother cigana na na kuri andu guku magurite na tukakimarutira taitho. Okay ni nyendete kugeria tu maundu tondu ndũngĩgĩikara oro ũguo we mũtumia wĩna twana tũrĩ na ndũkĩrĩ na mũthuri nĩ wĩna mũthuri no nginya ũgĩethere twana ngai nĩ arĩaria nĩ aragia rĩu rĩ Steve nĩ gĩcũhĩ nĩ aragũthikĩrĩria Record na Cecilia Duarte arauga atĩrĩrĩ hai Wambui na Kelly Prestige we unarudi lini, we have missed you. Good to see you. Itana kuria kiure kwingire kabomero racoka ri. Ngai ni ekwaria. Cecilia. Niracoka. Actually I'm going back home very soon. Did I karago ni trainuka. Kena nirahika cukuru. Okay. Riu ri he mundu oraria ha kauga athikire rugano rwaku ri araigua ukoretwo we mundu very patient. Narana nawe patience. What's the secret? Tororiri Diego kodo nginya wagire depression ni tobandu othe turagukora na me otiageire ngai ni ateithirie but uria ndekaga in my low moments I love music. I would put music ni ne mundu rawe hikuragira radio agekera full volume. So music ne dawa hari ni anytime. Even now naigua ndaigua ndaboeka. I do music and I'm good. Na kumenya atiriri ati muturire wakwa ri wi moko-ini ma Ngai. Ida twira tutige gwitanga. Kuko oneigitanga uri atatuite gutingihanika. So ni ndaranire kwira mwathani ndi moko-ini maku. Uri ongienda na niĩ ndeke tuthie. Yes. Ukitema America maita maigana? This is the 4th time. 4th. Okay, nukaga. Doctor 2016, gioka 2018, na 2021, and then now. Tiga twana ri nikigiragia ikara America. Muno no twana. No twana. No, yeah, no tungata. But no na rĩu tungata woka thutha-inĩ mwathani no ekwaria. Urenda njikare gũkana rĩrĩ gũkũ ti kũru we tondu ũkĩnditĩkie rĩrĩ ndokire rĩmwe ngĩkoma gũkũ na ndikĩrĩ wiki ndokĩte ũhiki na tũtũire reception twaima reception oikio cena kamathire honeymoon we tũtũire reception rĩu rĩ have you mentored anybody tondu ndegwa you have many areas ministry umemerekia Saida has okay have you mentored somebody okay taru ohoro wiki ni kuri ka Wambui WaNjihia handu ohoro ni tutuiretu we uguo na andu manumagirira manjiraga ni mafuataga uria njikaga na makaigua ndi marutite from one point to another no horo-ini ona wotangathi ona aria me KIGOOCO FM they can attest mundu tatabitha James riria okire KIGOOCO na akingora she didn't have any paper but ni tuhotire kumwadopt tamrutire metha from scratch ngamwira haha mundu anyitago akabatia and all that and ni ahotire kurumirira wakarura ni agitwikite presenter ni ari TV but radio still ria ndatwire guka 2018 ri ngirone my boss caria mundu ngirugamirira your program ririo tarikuo koguo ndetire wakarura ndamurutire from scratch akuende mwire ndugu hoyagio you know tondendaga uria njika program yakwa ri uthie na mbere koguo
wakarua no ndakimwadoptire hau na ngikimwonia gaceri andu igera mokite amuna jomo KIGOOCO FM aige ni andu muna ni akire na experience ya radio but ni andu turutanitie from scratch na ngamonia this is how it goes. KIGOOCO FM mokaga thaa cigana nginya thaa cigana? KIGOOCO FM njokaga rucini 6 to 10 6 am to 10 koguo ni ndi mundu agatuma tene mutungatiri woka na ndiu oka tugitiriha na ni ahunjagia guku wa Pacific kari okenja you see those people who just reappear prophet Richard W Watatua mitambo-ini no thikagiriria ukimwira ni ucerire guku wa Pacific guku mujia ni njerire nawe ni ugucera tondu ni kuri ngai okay Steve Nigeso yarakwera ikara guku ni kwega gukira kuria riu ri miaka 10 Wambui areyona gukoroha riu ri from now no ni mukuga tondu uhoro ucio kiri moko-ini ma Ngai no ni njui ni hari Ngai handu aradwara handu hanene up there because I don't see myself going down I see myself going up haria Ngai angenda tukinyikuithania yes okay personal question niki wendete tuirio turiku wendete pio tuirio ndete githeri tau thaici ndainuka kiria ngauga tatangari maria githeri thaici ndainuka kiria ngauga ndugirwo ni githeri okay he kaundu ui gaku tu gutari mundu ungi ui na no wende muthi wenda kamenyeke to no nie njui no keho of course to igi utie mundu karethiri no ndakauga to ni mame ndigukauga tondu kaujo murenda gukamenya niki na no nie ndiko ora matiko rĩngĩ nĩ prestige gũtindĩkire makwandĩkĩra na hau kawaru nĩkĩ rĩu prestige ũragũtindĩka rĩu nĩ atĩ ũngĩenda tũmenye tũtoĩ about you Wigũcia hema ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa andũ manjũĩ because what they know is what I want niguo ingĩenda ũkorwo ũmenyekete nĩ ũbangaga gũkorwo na ministry yaku now you are church njikaga tarĩu nĩ ndĩ ministry ĩyo ndakwĩra njikaga ya gũteithia andũ na nĩngwenda gũcokia ngatho mũno makĩria kwanza kũrĩ andũ a diaspora tondũ angĩkorwo harĩ andũ mananyitirĩra etagwo voice for the voiceless angĩkorwo nĩ harĩ andũ mananyitirĩra ni andu a diaspora what I do thiaga icagi-ini rĩngĩ ũgakora mũndũ I would give you an example ya kandeo ngũkwĩraga haha ĩtagwo Muceke Muceke nĩ wa Ngori kana Ikuru twamuoire ena bed sores severe bed sores agĩte accident agatuĩka bedridden for 7 years koguo tukimwodoirio video yake because niĩ na mbeca cia kũmũteithia no nĩ ndaiguire atĩrĩrĩ if I put this in my platform nĩ egũteithĩka nĩ rĩrĩa ndaikirie YouTube the first person ũrĩa wanjarĩirie egũkũ Washington akĩhe 100 akĩnjĩra rũciũ mũrokie mwanake ũcio thibitarĩ mwanake ũcio tũratwaranire 2 years araumire thibitarĩ last week unfortunately ni araumire atinitio maguru no ni muhonu so Ngai nĩahete ngoro ĩyo ya compassion ucio Muceke nĩ just an example nitikite several others na andũ arĩa mananyitirĩra mũno nĩ andũ a diaspora na no njuge Ngai amarathime nĩ njĩkaga ũndũ ũngĩ nĩheaga andũ acio bedridden what people don't know in Kenya andũ aingĩ nĩ atĩ mũndũ atuĩka bedridden rĩngĩ wagĩa accident mundu ucio ndari na control kioro giake koguo ri ni afataraga adult diapers there's a lady no dimithire mom akoragwo Massachusetts utumagira adult diapers ngamahe I give them for free na no uhete mundu bagiti ya adult diaper 30 Kenya ni kumutwara thiku cigana ona do you know what that means one diaper the cheapest is 100 shillings
mundu ucio ahuthagira diaper inya o muthenya andu ara mamena spinal injury arahuthira diaper inya magana mana nä irio kugurai kana nä diaper kana nä ciana eguthomithia so it is so hard for so many people na nä ngwenda gucokia ngatho nä kå rä må ndå wothe wana support ministry ĩyo nä ona hagä korwo na må ndå ngiuga nä ndätå maga diaper ici niä nä thiaga gå ciheana I don't ask anybody for fuel because I know where to get those people ndä matware na nä ingä må no ciana iria ciĩna cerebral palsy ciĩna autism nä nyingä må no makĩria cirabatara indo so that is what I do for ministry ndire ndaigua call ya kanitha for ministry njigua tatu njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ missionary gũthiĩ kũhunjia kũndũ kũngĩ but now my passion nĩyo rĩu ya gũteithia andũ ũguo ngoretwo ngĩka and I have been doing that nĩ nyendete andũ magĩteithĩka na no nyende njokie ngatho mũno kũrĩ andũ a diaspora na andũ a Kenya arĩa manakorwo makĩnyitĩrĩra as I said when I realize ati kai mundu andumira ngiri 20 tena cirare magana meri rira ndore tarari iguru mundu ucio a sacrifice ringi musara wake 200 is big no cirio gwaku for a long time no waruta watamburukia ni tondu wa ni realizeaga mundu uyu ni a lot of commitment akoragwo ati ni aruta mbeca ciake na ateithia mundu kenya ni no nyende kumacokeria ngatho na kumera hau cianauma kaida kana reke mage tondu wa ciiko icio mekaga ciatha mundu ngera gukinyira ri ni platform ile kwa gukinyana nacio Facebook okay kana namba cia thimu namba cia thimu ni mahe cia Kenya okay we namba ya mundu age 254 okay cia guko ni uko aria megukwariria mago aginjwa ingĩ nĩ marĩ namba ciako 254 752 1313 65 iso ti nyingi 52131365 okay ko mundu akiandika WhatsApp age WhatsApp na namba ĩyo nĩgũkinyĩra yes tokana nĩ gũtũcera gũkũ wa Pacific Waves gũkwĩra tu ukiugere muthikiriria uhoro joke jera kamera-inĩ wĩitũrũre uprofessor ire Pacific joke gicoke ko ukugera muthikiriria uhoro soke you just prophesy for us and you pray for us tugikiuma guku utagituhoeire all right yeah thank you so much nĩndacokia ngatho mũno makĩria mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ thank you nĩ tondũ gũkorwo hamwe naniĩ na gũtũthikĩrĩria ngĩaria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na ta ũrĩa waigua onawe ũngĩkorwo wĩ handũ ta hau ati haria wakinya wakora wĩra ũrĩa ũrarutaga nĩ wathira haria ũrandĩkĩtwo rĩu nĩ werwo ndũkaroke ũcio tiguo mũico waku nĩ tondũ nĩ kũrĩ na rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai koguo ndũkae kũmaka ndũkae gwĩtigĩra ũrĩa ũgwĩka no kwĩra Ngai akũnyite guoko agũtongorie na agũtware haria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya maandĩko nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ ati ona ũtanombwo nda-inĩ ya maitũguo rĩ Ngai nĩ akũĩ na matukũ marĩa ũgũtũra rĩ nĩ amandĩkĩte koguo matukũ marĩa mothe maigĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ waku no nginyagia ũngĩmatũra matukũ marĩa mothe warĩ wĩikare no nginyagia ũngĩmatũra wona wehoka Ngai werekererie harĩ Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũrana nawe mahinda marĩ mothe njokie ngatho mũno makĩria ona kũrĩ arĩa manakorwo makĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa ministry yakwa ĩrĩa ngoragwo ngĩteithania Ngai witũ aromũrathima Elder Muhoro and Sarah Mbogwa thank you so much mũtirĩ mwandĩki ona rĩu ndĩ gũkũ no mũrathi na mbere na wĩra ũcio Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtũra mũrĩ kĩrathimo my fans akũrĩa KIGOOCO FM thank you Ngai witũ aromũrathima nĩ ndĩracoka gĩa through I am coming back nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩgoca mwathani Captain Njoroge wa Njeri thengio mũno makĩria tumetoka mbali thank you Ngai akũrathime Sarah Njeri Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega njuge nĩ mũgũtũra muoyo
mwihoke Ngai maundu-ini manyu mothe hari Pacific Waves. Ngai witu aromurathima na nda declare ati kuria Ngai witu endaga mugakinya aromuhe hinya ucio wa gukinya kuu na gutire kindu onaki kikumuhingiriria onaki kuria guothe mwari muturikanie Jehova Ngai ni akumutwara. Mandiko matwiraga ati twathie handu tukahegwa ati haria mugakinyithia maguru manyu ni ngamuhe koguo thie na mbere gukinyithia thie na mbere kwambararia kwararamia hema nigetha mukinye kuria Ngai endaga mukinye tori Efrahimu aume na acũthĩrĩrie ona inyuĩ cũthĩrĩriai kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa Job 22 that we shall declare a thing and it shall be established. So I pray declare ũrĩa ũngĩenda kuona mũtũrĩre waku kihana on a Pacific Waves. Just declare, and whatever you've been telling God, may it happen in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you so much. And nĩngwenda kuhoya nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani we ũtũraga tene na tene. We otoe Ngai na maretwa maitu. We watoe Ngai ona hindira tutari aciari. Muthenya uyu Ngai ni wamenyekanite niwe ona tutari tuoka thi Ngai. Ni wega Mwathani ni tondu wa guturehe gitumi-ini giaku. Ni wega Mwathani ni tondu wa wendo uria twendete naguo, wendo wa magegania. Ndacokia ngatho Mwathani ndanyiha nigetha we wonekane muthamaki mwega. We wanjitire gutungatagira Mwathani. Thengio Mwathani tondu kiu nikio gitumi kiria giatuma njuke haha muthenya wa umuthi. Amukira ugoci wothe ngumoriri na gitio. Ndahoera muthikiriria wakwa guku America Kenya kuria guothe angikorwo ari Mwathani. Ndahoya wega waku na tha ciaku irokorwo hamwe nao Ngai. Uromakinyeria utugi waku, uromakinyeria tha ciaku Mwathani Ngai, uromahe kiria merirĩirie muno makiria ni tondu twiraga ati twahoya Ngai ni ugutuhe kiria mahoete muthamaki mwega urotwika wa kumahe. Aria mahatiririkite ni mawira Ngai witu thiini wa bururi witu wa Kenya, ndahoya uromaririkana Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona aria mari bururi uyu muthamaki mwega ni tondu kiugo giaku ni kiugite kuria tugathie tunyitwo geni tugatiga kirathimo Mwathani. Ndamahoera kirathimo giaku Ngai. Aria maragerera mahinda maritu muthamaki mwega uromaririkana no mahemberie na wendo waku, na ni tondu we niwe woyanaga ringi Ngai uromoya ringi muthamaki mwega. Gitumi kiria giatumirio marahe thiini wa bururi uyu kirotwika gia kuhinga Mwathani. Nda declare matikuhingiririka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wendi waku Ngai iguru ria miturire yao urotwika wa kuhinga Mwathani. Ni ndahoya Mwathani Ngai urorathima aria manarugama na wira waku Ngai, aria marugamaga na hujia mare Kenya, aria marugamaga na ministry cire Kenya Mwathani, aria manatambũrũkia guoko magateithia muthĩni, aria manatambũrũkia guoko magateithia mundu mũrwaru. Jehova Ngai uromaririkana no marehe kindu na kingi Ngai. Ndaria miaramano iguru ria Pacific Waves, oh God, and even unto carry my Father. Da declare wega waku na tha ciaku Ngai uromwika wega Mwathani, uromwaramiria mihaka Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiria giothe gitanitio nake Ngai kirotwika gia gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mitambo ino irotherema iromenyeka Mwathani, gitumi kiayo kirotwika gia kuhinga muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia Ngai ni tondu ni watuigua, ni wega ni tondu ni utwendete. Twarana na ithue Mwathani kinyukithania na omwe witu Ngai ni tondu wi mwihokeku Jehova. Ona ria tutigite micii ciana citu Mwathani, Jehova Ngai uromaririkana. Ona aya mari guku Mwathani ni kuri andu matigire kwao micii, twamariria kirathimo ni maiguaga riboti uria kurathie Ngai. Ndahoya Mwathani uromaririkana na uromeka wega ni tondu wi mwihokeku Ngai. Twagutia Mwathani na twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki mwega, na ni wega-ini waku na murugo Jesu Kristo twahoya twitikia na twacokia ngatho. Amen. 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 Thanks so much. Amen. No tanagithie ugitucerera ringi ugwa Pacific niguka nigetha tukihunjie mutwaigua o rugano yes muthikiriria na mwiroreri ni twakena niwe wakorwo mitambo-ini angi mekugite matire koma ukomai riu no makome no makome na ni twakigua wega we are so blessed ni especially nie ndaigua gutika muno muno. Thank you for hacking to our call. Na muthikiriria na mwiroreri tugukinyia hau nie njitagwo kiarie wa Prestige Jabeta Corona makoro imwe kwa imwe kuma uko Seattle Washington. Mutambo waku uria uratambota kahurura
Bye bye. Till next time. Thank you. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place